Nĩ thaa imwe cia rũcinĩ gũkũ Mombatha na athii nĩ mambĩrĩirie gũkinya gĩcukĩro-inĩ makĩhũthĩra bodaboda, tuk-tuk, bathi, taxi ona ngari cia andũ kĩũmbe gũtigĩrĩra mũndũ ndanacererwo kũgata tigiti na kũgerera mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Igĩkinya thaa 2:30 ceceni ĩno ĩiyũire biũ, o mũndũ na mũrigo wake, na ota wa kuuma Nairobi mũgithi ũyũ onaguo ndwetagĩrĩra mũndũ, thaa no iria. Mũikarĩre nĩ kũringana na tigiti waku na kĩrathi kĩrĩa ũrĩhĩte. Mũgithi ũyũ wĩna ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩringithanio na mĩthemba ĩngĩ ya ũkui. Athii aingĩ nĩ makenetio mũno nĩ mũgithi ũyũ na no ngatho menacio. Kitu imefanya nipande train, hii train iko very comfortable. Ya pili, inaenda haraka kuliko basi. Less accidents. Ni mugithi mwega, ni comfortable. Korwo ni bathi no ko igituĩkĩire irenda maita maingĩ mũno kũmaka nĩ ũndũ wa mĩthiĩre. No rĩu gũkũ nĩ tũraigua tũrega. Tũrathiana na bathi na tũrakoragwo kwĩ bathi nĩ kwĩna stress mũno mũgatindĩkana ũgĩkinya Mombatha after 7 hours nĩ ũimbire magũrũ. No na rĩu handũ hambe ũthiwĩra ũrĩa gũthiaga ũkamba kũhurũka. Rĩu tũraigua tũkenetio nĩ mũgithi wa SGR. Ona kũrĩ ũguo hena maũndũ morĩtie mathondekwo. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũragũteithia mũrigo angoi na mũrigo mũritũ nĩwe wĩteithie. Rĩu rĩngĩ mũndũ no akururirie na no ngagĩciria hihi nĩ ũndũ nĩ mwanzo. They should give us menu, alafu mtu anaitisha ile anaweza kuafford. Kama ni chai na mkate, kama ni ugali na dengu au matumbo au na omena, ugali na omena. Hii safari ni ndefu na tunafanyia maisha yetu. So we should not go in hunger. We are supposed to eat wakati tunatembea. Kĩrathi gĩa first class gĩtirĩ na andũ aingĩ nĩ ũndũ wa thogora wakĩo. Thĩinĩ wa makũmbĩ ma kĩrathi gĩkĩ kwĩna sockets o harĩa gĩtĩ kĩrĩ. Kimwe kĩa itũmi iria iratũma makũmbĩ maya ma first class mendeke mũno nĩ ũndũ wa ũhotekeku wa gũthiũrũrũka kwa itĩ ici, no ũhote kũrora na thutha na waranĩrie na andũ marĩa me thutha, na oho no ũrore na mbere. Ona first class ikioneka ina ũkengu ũũ, athii a kĩrathi gĩkĩ marauga kwĩ maũndũ matarĩ makinyanĩru ũkĩringithania na thogora ũrĩa mararĩha. Rĩu na means of transport nĩ ũrakora ngari ĩna ta wifi, no korwo hena kĩndũ ta TV ũngĩkorwo ũkĩona ũkĩ-update wĩ thabarĩ-inĩ what is happening outside there. Maruta mau matikĩrĩ marakinya, no tũrauga atĩ you can understand. This can be the teething problems. Kĩndigiuga especially the service. Mĩena-inĩ ya kĩrĩa ya passengers ya kĩrĩa ya first class. Nĩ twagĩrĩire kũheo snack. Tuma at least ni mathaa mana kuuma Nairobi nginyagia kĩrĩa Mombasa. Mathaa mana na nuthu no na indo ciothe no tũgũrire. Koguo nĩ twagĩrĩire kũheo snack. Just something awekataga refresh. Athii a irathi cierĩ mena mwago wa kwĩrorera ũrirũ nja wa mũgithi ũyũ, tondũ ona ũtuĩkanĩirie rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ. Ũkĩrora ndirica-inĩ mũgithi ũyũ ndũroneka ta ũrathiĩ na thibidi ya igũrũ, no ũma nĩ atĩ ũrathiĩ na thibidi ya kilomita 120. Na tondũ ũratwarana hakuhĩ na barabara ya ngari, bathi iria irĩ bara-inĩ irahĩtũkwo nĩ mũgithi ũyũ ta irũgamĩte. Mathaa 4:30 nĩ twakinya Nairobi. Ya kuuma Mombatha gũka Nairobi kũgerera mũgithi ũyũ wa Madaraka Express nĩ hĩndĩ yarĩka, o mũndũ akuĩte mondo ciake athiĩ na mbere na mĩhang'o yake. Haha nja wa gĩcukĩro gĩkĩ kahũa nĩ keru kũrĩ biacara ya ũkui. Kũhana tarĩ thitĩnji ĩtũire mĩaka 40. Bodaboda ici nĩ cia gũkua andũ kuuma haha gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ nginyagia barabara. Matatũ ici cia 2NK Sacco cirakua andũ a Nyĩrĩ na Meru Express. Mũgithi ũyũ wa tene naguo ũgakua andũ kũmarehe taũni ya Nairobi. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ mũgithi wa Madaraka ũrakua ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi, thirikari ĩmĩhang'o-inĩ ya kuona atĩ kwĩna mũgithi ũngĩ ũrĩa ũrĩrũgamaga icukĩro-inĩ ingĩ ũtanakinya Mombatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.